D'accord, il dit, moi, qui dois du moins télévision. Ah, on est d'accord, on va aller au rat, qui dit, allez, allez, à mon époque, t'as vu, j'en ai mon gars. Na, ni de naga, il dit, guadi, hanini. Nous ferons, on nous mette, on tourne à caga, ma hide, ma hide. Na, ni de aller, qui est dingue. Na, de la kimura, on va voir, on va Kenya, nous t'y décaler tout le monde. Mais donc, on a hâte de caner, on a rien, on a rien, on a rien. Ni gutuika kiamaki mwe kiamaga kano ni kunyitana na thirikari ile kundira kiwe akaida atare kiene ugo ni gukora dire furu rwa Kenya na ndiro iga twe hoga muno no ko ni tuwa zo ni family sio de a family ya kida uya da furu rwa Kenya ga ya da ale maturite ku na ale makiri okuo a na ndira mwira ne ndo bitane ndo furu rwa Kenya ri ni wetana tikano muno na makiria nyondo wale maturite kuo mai wa besha shito na umenda ushoka magitiri otoka wao na togodora twa dagone gati kuno ndiro igire na dikwa kugarenge nyondo adwa shio no mari ngati toroko matia ye gati ni mangitode kete fururi wa Kenya tumishoka gadu za hanini likari ya mururi timoi ne kwa kinyete hida ado maragirie kioro wanayu nogo kule nyondo mudu ule wali ya madale kwa huruke ni arethe rokiri kana njira ile kuhuru kana wehere hadu agikoro na kanya ya kwalia nereza kutigua wale maiguru na hururi uge kinye hau uwe one bala ya raha alegi unu mwanakushi wa Kenya hata nundu hururi wa Kenya hururi urali na dhayo miaka ya itatule uwe ukite tukatikanite muno kumali ya tuwae na mudu itikipa ke na kwa kakasha kasha kanini kamu waka wagirigiri na mugwaja no to akiumiririe na thina ucio ukihituka na no to amenyire kuria thina ucio oimire nie ndikiri mundu mugo ni ndiraigite ni gukuhigicara tondu ndionete ciama igiri ikiingira na ni wega guthikanagiriria mundu na gitondo ira mukaiguana hau itura na uria ungi akiaria na nio ndiraigire muthini ni akwenda kuhiga ukire mwike kiwama ta kiria kirekirwo kuria Tanzania nondu gutirĩ bũrũri rĩu ũrathiĩ wega ta wa Makuburi ndũrĩ na mũhatĩkano wa gũtinda mũkĩng'eng'ana thirikari nĩ njega nĩ marathana wega no bũrũri witũ nĩ ũgĩte na wĩyendi na ũkorwo ku ndũrĩ wathira kuma mũthuri ti Kibaki rĩrĩa arandĩkirie mĩaka yake kamwana kamwana thuraku thuraku rĩu thuraku icokete marima nondũ thuraku no tia ngaci na iboko na handũ ha kũrũa na mũrimũ no kwetha itĩ nĩcio irethwo andũ a bũrũri wa Kenya matirĩ nginya na maski nĩ ndĩrakĩona tondũ no tũragĩkia maitho kuma diaspora redio ĩno ĩraria kuma diaspora yumĩte haraihu tũtirĩ akenu nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ũgwĩtwo Muigai watha bũrũri wa Kenya na mahĩtia ma mũthemba ũcio nĩ ũndũ atũcokie o ta ũrĩa Moi aramũguthũkĩire na hau gĩcagi aramũrehe rĩu ningĩ arenda gũtũcokia gwĩkanwo kawaida o ta ũrĩa twaigire nĩ ũndũ rĩu ningĩ mũciĩ kwa Moi o hĩndĩ ĩrĩa twarĩraga na mũingĩ akiuga atĩ matatũ no gũikara icenjagio no rũri no rũrĩa na rĩu ngwĩciria nĩ mũhĩgĩte niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ athĩni mũkĩre mũtigetĩkĩre gũtawanywo nĩ itonga rĩu ĩtĩkĩrai na mũtikagĩe na nganja nĩ ũndũ mĩaka no ĩgũthira na no inyuĩ mũgathurana na mũige ngai mbere mũtikariganĩrwo nĩ ngai tondũ ona maguka maitũ mahũrirwo na baba makĩhũrwo mũno makĩria makĩrũĩra tĩri na matiaũrĩrĩire nĩguo ũcio ũrarĩrwo nĩ ngati ũrĩa mamahũraga tondũ andũ acio nĩ ngati tũtingĩa kuga ũguo nĩ matirĩkĩte bũrũri witũ na mathĩna maingĩ mũno tũkĩonaga ona mũndũ arĩrio ndekũgarũrũka ona mũndũ arĩrio rĩu ũngĩkĩaria ta ũkwaria kaũma kanini rĩu ũgagĩtindĩkwo thĩinĩ na kĩhoto kĩa mũthĩni gĩtingĩoneka na kĩhoto kĩa mũndũ mũhũtu hatarĩ no irio tondũ mũndũ ũcio arabatara kwamba kũrĩa gĩcoka kũiguĩrwo kĩhoto gĩake nĩmũiguire hatĩkano ũrĩa magĩtwarithanĩtie kĩama gĩa KANU na ndĩroigire nĩmekũnyitana na ndirakĩũĩ ona ndirathiĩ na mũhwa no nĩ ũndũ wa ũrĩa ndariri ironanagia ũguo maragĩthiĩ rĩu me hamwe rĩu me hamwe ki rĩu nĩ andũ acio atatũ nĩ ũndũ bũrũri ũcio wathĩtwo nĩ Kenyatta ĩrĩa atakĩnetwo nĩ mũthuri ti Odinga Odinga nĩwe warĩ first president wa mbere bũrũri wa Kenya
makihikishana na Kenyatta ni undu nake no akenda gotongoria ni undu wagwitia warani wa ciama igiri tondu no onete Kenyatta no agitutwarithia na njira itagiriire na gutikiri uhoro ucio no agithire na ugithira turacoka tuone muthuri ti moi atutiri ka miaka 25 na no turakionire nginya mahinda meho mundu atangiaririe nginya matatu-ini andu maragiera mihehu ni undu thirikari na bururi wa Kenya wakiri wake na tondu gikuyu aigire utirirumaga keri no rimwe iguku rikarika ni ithuriu riu muthuri ucio aragithikirwo bundi ciake ithatu gwa ithathatu tondu icio ni kawaida ona ugiria indo cia bururi ona wike atia ona Kenyatta athikirwo icio na makiriona migundoro yothe agitutahite atikie kindu akigaire athikirwo bindi ciake no agitigirwo tongo ucio bamiri yake niguo ucio urakiona ona akigerie kurindwo ri mutumia no akiriaga mbeca nginya umuthi muhiu nake ne kwanjiria ukiria mbeca kuma riu aria kuritaira miaka itigarite iri kiuria ni giki mungiria ndundu na mundu ndukanamurekie bara tondu ucio ni mutino na ndukaneite mwega mwii kana ndukaneite mwiri mwiri itaga nyoko kiu ni gikuyu angikorwo ndu gikuyu ni gukihoya kirira na kuu tondu ndira mahinda ma gugutariria na ihinda riri ni ihinda iritu kwi bururi wa Kenya ni undu kambeini no irathi na mbere na andu ni arwaru na handu ha kurumbuiyo urwaru wa andu aria me bururi-ini ni siasa na andu aria me siasa-ini aria mararia makihoto ati andu mambe marorwo bururi wambe uhorere mucoke mugiuka kambeini ithui no ithui tuthuranaga riu no itimurakigayana ni undu wa kuririra utongoria mundu ti muigaire kangwire gutirĩ ũndũ ũtathiraga na gutirĩ ũndũ ũtarĩ mũico waguo ona ũkahurũka ũtaarĩ agĩ tondũ mĩaka ĩyo yakinya no gũkũhurũka na Ngai nĩ egũkĩhe bũrũri atongoria no andũ arĩa ingĩra kwarĩria mũno nĩ mũthĩni tondũ mũthĩni ndarĩ wake mwega na mũthĩni tigo Ngai ũngĩmwokoa tondũ macira watũrĩirie ũguo ũraiga atĩ mũndũ arĩire wiki na andũ makanyitwo na gũtirĩ mũndũ tũrĩ tũrona ũhetwo ona ũmwe kati iyo no ũmwe muohe na mĩaka ĩrorete ĩtatũ gũthira kaĩ igoti rĩrĩ rĩagĩthire kũ kaĩ makĩnyitagwo makĩinũkagio kana nĩ mũndũ kĩrĩa arĩte akĩinũke nakĩo bũrũri umĩre werũ andũ a Kenya ũkĩrai rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩra nĩ ũndũ ona mau mau nĩ yarĩire karĩko na kĩgeta mũbeberũ ona mũbeberũ mũirũ no aingatĩke na kũingatwo na kĩhoto ti njũgũma andũ arĩa moigaga wa katiba ya Kenya ti njega no macokire makiuga nĩ njega na rĩu ũmũthĩ ũyũ no maroiga ti njega karĩo maciarĩtwo ogĩ gũtiarĩ andũ angĩ magĩciarĩtwo hau ogĩ no andũ acio erĩ kana atatũ makĩmenyete ti njega andũ othe mareyũria ti niĩ ndĩroria na ndĩroria ndĩna ũru tondũ tũkĩrĩkuo na twakĩrĩkuo bũrũri-inĩ nĩ ũndũ rĩu mahinda maya nĩ maitũ matwĩyũrie ciũria icio na tuone mathĩna marĩa twĩnamo bũrũri-inĩ tuone hatĩkano ĩrĩa twĩnao bũrũri-inĩ tuone ng'aragu ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ tuone mbura nĩyo ĩyo mũtongoria handũ ha gũtigĩrĩra bũrũri wake nĩ kwanjĩrĩria kũgĩra itonga maikare thĩ magayane bũrũri magayane itĩ hau hena kĩũria ona kana nĩ mũrahatĩkanaga mũnini waku nĩndiĩ nyendaga na ndiĩ mũndũ ndĩrasapoti ngasapoti ũrĩa mũthĩni akoiga ũyũ nĩwe tũgũthura na ingĩkona ndagĩrĩire tondũ nĩ macokia ngati niĩ ndigathura ngati rĩngĩ thurai ngati na mwaga gũthurana no megũgĩthurwo no ũkĩrai tondũ ũngĩũkĩra gũthurana tũhũ rĩu niĩ twahũrĩrwo nyũmba harĩa gũtirĩ mũndũ waririe kaũndũ nayo nĩ thundo ndutane na andũ arĩa nĩ marutire mbeca na ikĩrĩo nĩ thirikari ya Kenya tondũ ciakĩrĩirwo Nairobi kanjũ ya Nairobi ĩgĩkĩra mũhuko mbeca na andũ acio matinacokerio na nĩ mũthĩni wa Ngai nĩ arutũrũrwo na kwĩna mbura kwĩna mbura kwĩna korona nĩ korona mwagitĩra kana nĩ kuongerera mũigai wendia bũrũri wetagwo kamwana atĩ nĩ kamwana gaitũ kagĩkorwo mũtiĩkunyagũtũ rĩu mũtitie kwĩrwo kamwana kanyu mũtiĩre mũtongorie ona to mwaka mũgĩthure mũgĩkũyũ ĩ ta mũtongoria wa bũrũri athe bũrũri kuma ng'ambo nginya ng'ambo ĩrĩa ĩngĩ kuma rũgũrũ nginya itherero kuma rũgongo nginya kĩanda mũndũ ũcio enyitithagia andũ othe a Kenya andũ a Kenya marute wĩra mathũkume tondũ tigũta na tũkire mathũkuma mbeca ici iragayanwo no gakundi kau ũrona gagĩhatengerera itĩ hau
mbeca iria cina muthuri ucio uragwire thi hau ura magira muriu ni nyingi muno no korwo ni metitwo na makanengerwo gicunguruma ni tuwite ati utiui tui muno ni tuigiraga nginya mabegi maria mekuo ni twagirio na ithuo na tekinoronji ni tui andu aria mena mbeca bururi wa kenya nio mathinitie bururi witu muthini agutura inagira ihugo na muthini ndari hindi akoneka ndari handi akaiguika akiaria kihoto turona thini kuria thigari cirahingurirwo muthigari handa ni araheo mucara aracemania na mundu agakibikibi na imagutwara mundu nigetha one ciringi baute ndionie mundu ugithe arakuire ni kuguthwo ni mutoka ndiona mutongoria wa bururi akirugamoige ni arega uhoro ucio aige athanire andu mainduke tene no ndanathuri andu mahurwo kana manyitwo kana mahongwo kana metio mbeca ciao mutongoria wa bururi nindio video ici ni uraciona tondu tio ya mbere na ni ucionaga niki kiuru kawagĩrĩire njinga matũtaga kĩigua ici ciothe kana tondũ ũtongano waku nĩ nyuma na bũrũri mũgayane kũgitĩra raia wa kawaida borithi nĩ ũramahe mũcara na mũcara ũraima kwĩ raia na raia ndĩrĩ na mũcara ĩraheo rĩu me mũciĩ nao nĩ mwamarekereria raia o mũndũ arũgamia kanengerwo 50 ĩraima kũ na mũndũ ndarĩ wĩra gĩkuũ gitũ kĩrai rĩu ti kwega ndĩrarĩ angĩ mokĩre rĩama ndĩroririe harĩa rĩ na rĩmwe akorwo mwanyitana mwĩnyitane moko ũguo mwĩrane nĩtũkĩre mũkuthũkĩre arĩa angĩ ona mũtonye kwa mathaa itarũrũ rĩrĩa tũrathumbũrĩtwo nĩ ndimama ndimama akoma kũrahorete kũhorera rorei ũcio ũretwo atĩ nĩ BBI nĩ ũraguthũkire hau aroiga atĩ mũndũ nĩ agaikara kwao na arĩa mekundĩ makoima na noguo igĩte kahinda karĩ ho nĩ tũĩ na nĩwe wĩkĩrĩtwo mũhuko rĩu nĩwe mũnene thirikari-inĩ kĩama rĩu twĩ na kĩmwe twĩ kanu na nĩguo ndĩroigire ndiroĩ nĩ mekũnyitana na nĩ manyitanĩte nyũmba itũ haha nĩ harabatara ũgĩ ũkĩrai tũtiĩ na mbara na mũndũ ona ũmwe tũtiĩ na mbara na mũnene we mũnene tongoria ũrĩa ũkwenda mũtongoria aimaga na igũrũ kwĩ ngai na ũmenye ngai ũcio nowe ũkũrĩria andũ ake tondũ rĩu nĩ matindĩkĩrĩirie nginya kona-inĩ rĩu me kona-inĩ matirahihia na inyuĩ no kũrĩa mũrarĩa mũgĩthekaga mũgĩathamagia kanua mũkĩhuĩ tondũ ũtonga mũgwathe nĩ mwakĩũtahire na indo nĩ mwakuire mũrai ũyũ wa kawaida thurakuire na wariganĩrwo nĩo gĩkũyũ gitũkĩrai na to gĩkũyũ ona njaruo ndĩramwĩra mũkĩra mkeni wanjaruo wa mkeni no raitha mũngĩthura gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka tũmũcabotie nongorwo nĩ mũrute mũrino mũrute na kũgĩcagi njaruo watoeni kwa kijiji hatujari Kenya sasa siku hizi haijali nani ataongoza ile tu mtu anaongoza aonekane hii sio ile mambo ya zamani hii gati hii hasha ndaita no ahuruke na mrehe mujaru ungi na anyitwo baru ni mtu wothe athane toregwa tu oigwa tukirira uko ni akuire ari ro no thirikari ya Moi ndiye mwali mwe thirikari ya Kenyatta otukionaga tomboya ari we thirikari ya Kenyatta otukionaga gũtiagĩtie andũ wega mangĩetha bũrũri ona kũu rĩu kwenja ruo mũngĩtonya no mũigire mũndũ ũmwe mbere ũkĩra ino na inyuĩ amkeni waruo amkeni wacheni kũnyamaza wacheni kila siku baba kila siku baba baba gani hii angalieni watu walikufa hapo zamani wakati ya uchaguzi 17 watu walikufa wengi sasa hapo kazini yeye anachukua tu pesa wewe watu ndugu yako amekufa dada yako amekufa mtoto wako au baba yako ndugu ya baba baba gani baba gani padri Ken wa Kenya wacheni hii mchoro wa hii teo kila mtu anataka uongozi kila mtu anataka mwezi kuongoza nyinyi wote kama mtu anaibia wa Kenya fukuseni waza kusema hii ni baba au ni nani lazima uwe na akili waza kutumia maji tumia akili akili ni mali lakini watu wakisema ukweli nyinyi mnaona kama ni wajiga nyinyi mwafikiri sababu sasa mmewekwa mfuko na kila mtu nyinyi hamwafikiri namna ile watu wanasema sisi tuko diaspora tunaona mengi mnasema wao nyinyi mnakaa huko mnatajirika mnafanya sisi hatunatajiri lakini tunapenda nchi yetu tutarudi mpaka hapo tutarudi huko huko wajaruwa mkeni kama vile wabaruya waliamka sasa wabaruya wanaona bali wanaona wanaanza kuona hii Raila ametupoteza pahali fulani tumepotea pahali fulani nyinyi amkeni mshikane
mkuja wajaruo kikuyu wakamba kila kitu mseme sasa tumesho tumetosha tosha imetosha mtoe kiongozi sisemi mtoe kikuyu sisemi mtoe nyinyi ongee mtoe kiongozi mmoja hakuna nyinyi wajaruo nyinyi mnakaa tu kwa mtu mmoja miaka hiyo yote kama miaka 40 tueni mwingine aingie kwa serikali tuone serikali yetu ya padrika tuwe na furaha ukiangalia huku maji inashota kile pahali maji mvua ugonjwa hakuna mtu anasemea hata hiyo mnasema baba yenu sijamuona hata akisema hata kitu amesharara tayari ameshafika sasa hako Kanani nini amjui Kanani yake sasa ameshafika nyinyi mnabaki huku Misri amkeni sina mengi la kusema leo lakini hiyo ni jambo la kufikiria ugonjwa liko na siri watu wanapomolewa huku Kariakoo paringine huko hata unashindwa kitu gani naendelea hakuna hata mtu mmoja anaongeza hatuna upisani sasa upisani ameenda kwa Kanu sasa ni mmoja kama zamani tulikuwa na chama moja cha Kanu sasa hii wakati ndio inaangalia hiyo sasa tunakuwa tutaanza kuongea tukua kwa choo ama kwa simu sababu sasa Kanu imerudi mkubali msikubali hiyo ndio itaendelea mimi namwambia mwamke waruwa mkeni wabaruya mkeni washeni kurara sasa fikirieni tumieni mbongo zenu kwa nini unapigana na mtu wako na mali yake yeye akusaidii kitu unasema atasaidia hii atasaidia nini ni kama vile watu wetu walisema Uhuru atasaidia tunamsaidia nini hakuna kitu anasaidia hata kidogo mnaona hata nyinyi mnaona na nasikia watu wengine wanasema Uhuru anafanya nini Moi hakuacha deni katika serikali, Kibaki hakuacha deni katika serikali. Sasa deni ile tunayo China ni kubwa. Mombasa itaenda karibuni. Wacha hii ugonjwa ishe. Tutaona Mombasa imeenda. Tayari sisi tumesoma, tuko na teknoloji ya kuangalia hapa na pale. Itaenda. Tutasimamia hiyo mpaka deni yao ishe. Na sasa nini mnacheka mnasema Uhuru hii Uhuru amefanya kazi wewe unajua amefanya kazi gani mnatusi wale wanaongea badala wewe ufikirie wewe unatusi. Fikiria na hata wewe mwenyewe ufikirie uone hata kama amekupea 100 hiyo sio shida amepea wengi 100 na imeisha amkeni ndugu zangu darasangu amkeni shida inapita na mtu lakini nataka muamke tujenge serikali mpya tuondoe hii makataperi hii wanakula mali ya serikali Raila amekula murashish hii mtoto ya Moi unajua mamekura yote wamekura bank central bank wakati ya Moi imeisha golden bag hiyo yote umesahau angalia hii mtoto ya Kenyatta shaba wachukua yote wachukua ile hata pesa ya Maumau sasa mkeni mlete mtu mwingine serikalini tumchague acheni kuacha kila siku baba kila siku huyu amkeni ndugu zangu amkeni kumekucha Kanu sasa imechikana nyinyi ndio mna mabaki pekee sababu nyinyi mtaongozwa kwa vile watasema angalia hao pelekea hao 50 pelekea hao 20 wambieni 20 yenu weke mfuko tuone kwa kura ile mshikane pamoja ndugu zangu hakuna vita msiongee vibaya kwa hii video kama umesikia kutoshi wewe washa nyamaza wewe dasako wale watasikia watasikiza wataanza kuunda maarifa zao hata kama ikiwa tumereti kidogo tutaanza kuona sasa Kanu merudi sisi tuko wapi tutafanya nini mwanza kurudishana ukiuliza huyu utakurudishia hii huyo utarudisha hivi hiyo majibu yote mtaizanya mtaona agarau taendelea namna gani naombea muwe na safari na siku njema mwirole wewe na utie na bara na diaspora di kwa wana wudu ni edete furu wa wana kiyo tuwala gia maingi maingi na atuti agi atuwe tiga gira me tuwala gia ma tawadu mwudu ya kenya ni akia agi agi sile gia hii noku gia u wana we kenya na ukia li nori noto wake unona atogo li noma laki hinyere jio ugo kutile bara weo gyo nani wudu ilo yo kwenda rolio na umenye duwa shoke kwelera ati tawadu nukua hitana tawadu nikula ya kuna nukule ki ugo gaya maa zime mke wana ugea uwe kodo ono oriku dikiridia wishi yekana ni waibu olero iga na nao kikigwe kiri na utaidiyo kuri ya dure ndo mashire mashire ume dikirije video ya ujumwa me dikirije na idwe tutikuwa kwa liya tukuli mabere na kwa liya na tutikuri mamudu na tutidi trader na ule trader mugaruruke
mukire mugere ni twacenjio na ithuĩ mũthĩni nĩ twanyitana rĩu twĩ karĩko toguo itũgairanyitana karĩko maracira ũtukũ na inyuĩ maracira arĩa angĩ nĩ mahingĩrirwo arĩa angĩ nĩ arwaru arĩa angĩ nĩ ahingĩrĩrie mwĩ mĩciĩ no marokĩra magacira magatonya ngari ndarorio nĩ mũndũ tondũ ena marũa ma kũhĩtũka nĩ mũnene we wĩra na nĩwe ũmũhete wĩra ũcio wĩyũrie we mwene ona ndũtige kũnjũria wĩyũrie we mwene nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩ acoka kana ndĩnacoka rĩngĩ ũkĩrorera bindiũ ĩno na ũgĩe na wĩroreri mwega nĩ ngwendete wĩrori wa Njũng'wa TV nĩ ũndũ ũtangĩkĩrĩ hau rĩ tũtingĩkĩarĩ diaspora ĩrĩo na hinya TV ĩno yumĩte Birmingham Alabama na nĩ na hinya mwega na nĩ thengiũ tũgũkĩaranĩria ũngĩigua andũ gũkomenti kũrĩ andũ rĩ ndũmaciĩre maciĩre thikĩrĩriei bindiũ ĩ hau Njũng'wa nĩ thikĩrĩriei na ithuĩ tũtikwaga kwaria tũgũthiĩ na mbere na kwaria na tũtikũruma mũndũ na tũtindĩ tũrenda no nĩ twenda mũgarũrũke mũkĩre muge rĩu nĩ twacenjio na ithuĩ mũthĩni nĩ twanyitana rĩu twĩ karĩko toguo itũgairanyitana karĩko maracira ũtukũ na inyuĩ maracira arĩa angĩ nĩ mahingĩrirwo arĩa angĩ nĩ arwaru arĩa angĩ nĩ ahingĩrĩrie mwĩ mĩciĩ no marokĩra magacira magatonya ngari ndarorio nĩ mũndũ tondũ ena marũa ma kũhĩtũka nĩ mũnene we wĩra na nĩwe ũmũhete wĩra ũcio wĩyũrie we mwene ona ndũtige kũnjũria wĩyũrie we mwene nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩ acoka kana ndĩnacoka rĩngĩ ũkĩrorera bindiũ ĩno na ũgĩe na wĩroreri mwega nĩ ngwendete wĩrori wa Njũng'wa TV nĩ ũndũ ũtangĩkĩrĩ hau rĩ tũtingĩkĩarĩ diaspora ĩrĩo na hinya TV ĩno yumĩte Birmingham Alabama na nĩ na hinya mwega na nĩ thengiũ tũgũkĩaranĩria ũngĩigua andũ gũkomenti kaũndũ komenti na ngĩkwenda komenti na mbara komenti hau kĩanda na Ngai nĩ egũkũteithia ũrĩa ũgũkiuga na mũgĩe na kĩrathimo ũkĩrai nyũmba itũ tiai gũkoma ũkĩrai rĩu nĩ gũthũkire nyũmba itũ mũtiũkĩre kabiringĩ kũhuhwo mũtimenya nĩ yahuhwo mũtigũkĩhobanĩrio toguo mbũrero irĩa ĩramũhobanĩria na mũrimũ ũkĩrai ĩĩ ĩi nĩ mahinda mega thengiũ.